Kĩoneki kĩa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ rungu rwa wathani wa President William Ruto kaunti-inĩ ya Isiolo kĩrorete kũhinga thutha wa mwene kandarathi ũrĩa ũgũkorwo agĩtereba waki ũyũ kwamũkĩra mũgũnda wa ĩka 5 kũrĩa gũgwakwo mũrurumo wa mbere wa nyũmba 200. Igongona rĩa kũheana mũgũnda ũyũ rĩterebetwo nĩ CC wa mĩgũnda na mĩako thirikari-inĩ ya Isiolo nĩwe Yusuf Dahir, rĩgĩkĩrwo wĩra nĩ mũnini wa Commissioner Patrick Msango. Maabitha a thirikari nene kuma rũhonge-inĩ rwa mĩako na mĩgũnda mekinyĩtie kaunti-inĩ ya Isiolo kũrĩa hamwe na thirikari ya kaunti-inĩ ĩno manyitanĩire igongona-inĩ rĩa kũneana mũgũnda wa gwaka nyũmba cia thirikari kũrĩ mwene kandarathi. Tumeidentify site kadhaa. Moja ni within the township area, kuna sites ambaye zilikuwa public land ambaye zamani ilikuwa imejengwa na National Housing, ambaye kuna nyumba zamani ambaye itafanya renovations. Kuna area tumetenga upande wa Garamara ambaye pia ni area ambaye tulitenga for national government ya housing. Pia hiyo area ya LMD where ambaye leo tunaenda ku launch, ambaye pia ni ardhi pia ambaye ilikuwa ya public land, ambaye pia sasa tumeitengea kwa hii housing. Nyũmba ici 200 nĩ mũrurumo wa mbere wa tabarĩra ĩno ya thirikari ya nyũmba cia thogora ũrĩ thĩ na ĩratanywo gũkinyanĩra ihinda-inĩ rĩa mĩeri 48. We have a program to make sure that the resident of Isiolo have affordable and decent accommodation. So we are happy to start the journey and to make sure that within 48 weeks we are able to hand over the houses to the local mwananchi. And beside the same, building the houses, we also hope to create jobs and have a significant economic and social improvement on the welfare of Isiolo people. Akĩamũkĩra mũgũnda ũyũ, mwene kandarathi ũrĩa ũgũkorwo agĩtwarithia mwako ũyũ nĩ orĩtie mũingĩ wa Isiolo gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra nake wĩra-inĩ ũyũ. This a milestone to people of Isiolo, and we expect them to cooperate with us, give us necessary support to make this project a success. Tunatarajia ushirikiano na sisi wenyewe tutashirikiana na contractor kuhakikisha kwamba usalama wake uko sawa wakati wowote mpaka completion ya hiyo mijengo. Tabarĩra ici cia waki wa nyũmba iria iraterebwo nĩ thirikari nene igũkorwo igĩkinyanĩrio kaunti-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.